Wokera ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe kinya ngati tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe kinya mburu twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Tagwa Micro, karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM, and one of you sasa, we love you so much. Micro, mumengoja sana basi na mutwe andũ a nyũmba mũtikorwo nĩ hinya ya kĩoma no ũthingu wa mwĩrĩ na thayũ wa Ngai ũrũmenya mbo wega witũ umaga kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo harĩa hothe maitho maku marona nĩ ndakũhe kinyagia njiarwa ciaku itoka noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Andũ a nyũmba ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kandecirie kwendia bũrũri mbeca nĩagakahũka matũ na maniũrũ Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire gĩkũyũ na mũgambo harĩa hothe maitho maku marona nĩ ndakũhe kinyagia njiarwa ciaku itoka noru na ngamba noru gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Anita Mbuto na kuona sana, karibu sana Sarame wa Fresh Schmidt na kuona sana, MC Chapo na kuona sana, Ricky Bakita wa Naivasha na kuona sana, Esther Wito mwega salimia na Kangare Nyakaura sana, Lisindongo na kuona sana hivi ajes George J na kuona sana, Raisi Wito salimia Clea na Rita na Rosana, Baba Clea sho twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Ashley nĩtuomereirie mathĩna ona mĩnyamaro mĩingĩ na tũkiuga atĩ tũtingĩmaka hinya ũragĩra kũingĩ tũkiuga atĩ tũtingĩmaka hinya ũragĩra kũingĩ. Shamara Gĩtheri kĩa Rokoteni kĩarugĩtwo na nduramu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itungatire tu marĩgu nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itungatire tu marĩgu. Gũtaimĩte ũguo ũgeria mimi na wewe gũtaimĩte ũguo twathianga hanini
tugekora ka muthuri gakiuga nege kuga mbuwe njanurwa kiuga karekwo koige kaigithanio na njirungi nurwa kiuga karekwo koige kaigithanio na njirungi kaigithanio na njirungi njirungi nĩ rithathi kena inyuothe aciari kena inyuothe aratae kawira no karathie na mbere gatira coka na thutha kawira no karathie na mbere gatira coka na thutha Eric wapanaka na kuona sana Auntie She kena inyuothe aciari kena inyuothe aratae kawira no karathie na mbere gatira coka na thutha kawira no karathie na mbere gatira coka na thutha keep trying wathie Murang'a turi okuo wathie Kangema turi okuo wathie Embu turi okuo State House turi okuo wathie Ruraya turi okuo ona wathie kwanyu turi okuo waingira kioro kianyu turi okuo marikĩngwire magũkuika uramenya kiu ndagweta ri ni uria ndireciria ugo ndaguthie bata ndagweta kiu kwenda rekĩngwire rũa mandũgũbutithia tutithia bebe guku ndungithie bebe-ini ta rekĩngwire baithe ndũrathiĩ niĩ rekĩngwire ndũkanjĩre ũrĩa ũranjĩra niĩ gũkũ ndigũbuthwo nĩ ũndũ waku baithe ũkorwo ndũkũina na maikoroboni ndũkũbuthwo nĩ ũndũ waku na ndũrandiha ndaci ya tuhu Nyoksi wakatoa digagate noyokai ndanirio neke thiga na weru ngeritio neke rangi kiu ya nao ona itamuka guete kimuria gucoka kuigua ni muka wa kĩarie aigĩtwo nĩ cuga mami muka wa kĩarie yangoni visaga rĩmwe na kĩarie kĩmĩkico tũkwĩkoria kweri nĩ kĩarie na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga nĩ kĩarie no ti kĩarie reke njikare hakwaja rĩu kũmĩhoria ka ciana citingĩaga toro nĩ rũa yandwarithagia ta nduthi ya kũiywo kũmumunywo matũ mũtwe na ngingo gĩkoniviconia kĩtĩ ta kĩhari ngĩnjio rugarĩ mwĩrĩ ĩgĩcuka aigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩhari yangonivicaga rĩmwe na kĩhari ngĩmĩkico tukwĩkoria kwari na kĩhari na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga nĩ kĩhari no ti kĩhari wĩkĩũndũ ngĩrwa make kinyokue ona kũrĩaga mĩra gacuke ũtukũ kwĩna kĩheho gũkiura mũgĩetho rugarĩaga gwĩta kĩarie aigĩtwo nĩ cuga mami mũka wa kĩarie yangonivicaga rĩmwe na kĩarie ngĩmĩkico tukwĩkoria kweri na kĩarie na niĩ na mang'ũrĩ ngoiga nĩ kĩarie no ti kĩarie nĩ ũguo baba ngai mathaa macio mathianga ihenya tũrĩkie tabarĩra ya ũmũthĩ mathaa mathiĩ very fast ona mathiĩ mathaa mathiĩ ihenya no ndĩrathiĩ handũ hangĩ rĩu ona wandinia hau hangĩ ndigũtinio ndĩrathiĩ Dragon no kĩngwĩre haretwo entitled ahoria gaka ahoria ũmake asili ukaya kando indo ingĩ ta irima nĩigũire maĩti rĩtibataire kuma no reke andũ mataie tũrarĩa kĩanutu kwarĩ na gĩtang'a gĩathegetheire andũ irima rĩa maĩ gĩgĩkua
ciana cia gĩtang'a cikĩrega narĩo na matingeni na irima maĩ maihũire ti nĩ mũtũmboaga ũrega na irima rwatigana rũu tũine rũngĩ onawe ingĩnina nyĩmbo na tũinĩre rũngĩ ai nore ngita ngũthakire nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere othene niĩ nawe ũkwĩrira gũka gũkũ tũcoke tũthiĩ nawe mwathani ngĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngĩhumbũra ndĩna mĩaka kĩndũ ĩtandatũ itarutĩire Ngai kanyamũ gũkũ nĩ gũkoni mwathani ingĩraga nyũmba ya Ngai ngahoya na ngaheo mbia andũ othe mbeca imwe nganyua cio uga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere amenya andũ maraigua ta mangĩhũra ngũrengithĩti etagwo Micro wa thĩinĩ wa Inooro TV Inooro FM na wa View sasa we love you so much good evening ũnini wakwa wanyonirie tie ngĩterĩa ya kanitha handũ ningĩahontheire Ngai niĩ njamaririe Ngai mitha ya Sunday gũkĩgothwo ndecũngithirie ndikahothe mbeca icio ingĩahontheire Ngai ndekĩrĩirwo mũcere igĩthiĩ cio kuga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere tagwo Micro agathoriko ndarĩ hana nduthi ngiri magana matandatũ ndiahothire ona kĩng'ori ndonire ndĩ mũnjanja mũno Anania marĩ na mũka nao makonire mwathani mecirĩtie ndoĩ gũtara ake akĩmanina na gĩkuũ uga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere Wasana wa Kutus na kuona sana Virginia wa Rongai na kuona sana Salimia Roa from Madia na kuona sana Maige wa Shiro Kiora dola Urungai ndarĩhirwo ndagwa na nduthi ngiri magana matandatũ ndiahothire ona kĩng'ori ndonire ndĩ mũnjanja mũno Anania marĩ na mũka nao makonire mwathani mecirĩtie ndoĩ gũtara ake akĩmanina na gĩkuũ uga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere andũ a kanitha wagabarekio ciĩtagwo Micro cio nĩ rwĩmbo rwa umbũri wĩthiĩ umbũri ũkaina rũu nĩ sawa sawa ũgeretie mũno baba so far so good 80% twende sana ai na kĩratũ kĩa hinya
Wangari wa mwalimu na kuona sana, wasana wakutu na kuona sana. Negamba jabiwa super dendra kwa namna aliki wafanika na kuona sana. Jao, how are you doing? Lilian Bacha from Zima na kuona sana. Wawairo Jomo na kuona sana. Wawairo Joroge. Na modanya wa Sunday ni Father's Day. Father's Day. Tuna celebrate hilo. Titimorano orea ambwe onyitithagia kinyeria tari muruke mutitimorano orea ambwe onyitithagia kinyeria tari muruke ando ingeonaga njera citũ aingĩ ao tiakora nĩ gwĩkora mekorire toni mbaũ enderio mbaũ cia kũiywo nĩ mũendagia gekorire njera kamĩtĩ mũtitimũrano ũrĩa ambwe ũnyitithagia kinyeria tarĩ mũrukĩ mũtitimũrano ũrĩa ambwe ũnyitithagia kinyeria tarĩ mũrukĩ. Etagwo maikiro thĩinĩ wa Inooro TV. How are you doing thĩinĩ wa Mugithi wa Inooro? Karibu sana wewe unaingira thaa ici mwena wa view. Sasa tuko live sana mwena wa Inooro FM kũrĩa guothe. Tuko na DJ Mark George Shahito Saima unikithe kwa njera citũ no akũhe ũhoro woneka rĩ mũgũrũki mũthũngũ wohirwo mĩaka na ite na no kĩgenyo mũgũnda wakĩo gĩatũrwo mũtitimũrano ũrĩa ambwe ũnyitithagia kinyeria tarĩ mũrukĩ mũtitimũrano ũrĩa ambwe ũnyitithagia kinyeria tarĩ mũrukĩ. tũgĩthiĩ baba, tũthiĩ rĩu sana. Masituationi mainge rĩngĩ nĩ wonaga ngoma kĩenda gũkũhikia wĩna mwendwa mũcia kĩrĩa kĩ waru gĩkamũitaga kerwo nĩwe wamũraga. Masituationi mainge rĩngĩ nĩ wonaga ngoma kĩenda gũkũhikia wĩna mwendwa mũcia kĩrĩa kĩ waru gĩkamũitaga kerwo nĩwe wamũraga. Mũtitimũrano ũrĩa ambwe ũnyitithagia kinyeria tarĩ mũrukĩ mũtitimũrano ũrĩa ambwe ũnyitithagia kinyeria tarĩ mũrukĩ. Neuma gogethumare ngwire oigwa nĩ niĩ rũmũthĩ ngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa mũciĩ ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mwake thiraga na thikũ ĩmwe. Twarĩaga ngaita na managu na mĩanga guota cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndea no Ngai arĩ o hinya muoyo noguo wĩ bata. Werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro werĩa managu ũkome tiga mwĩondo toro. Rũgano rwa ng'aragu ya mĩanga riũa rĩakanĩte na gũtiarĩ na kĩndũ wathiĩ kwa iba nĩ imba tigetie thikũ ĩmwe akue ndarĩ ũndũ aregete ona kũrĩa kanyau. Kũrũgama njokie ngatho kũrĩ aciari akwa
na susu wa Toni ona Njeri wa Njama nikundangikira taende ya wihuge ukuria cia muini mwaria cia kwa itiuri weria managu ukome Iga mweondo toro weria managu ukome Iga mweondo toro igia ukenia Gaida matengo matidie Gwire kiugo rea takothi Gwire kirea ngaya dimete Utire ngenda denge keruma Ciana ikome riu Wato watere iria ino menyate Ingwe ingwe tura na muvira Na ndere ya ingeria ingoruo nemwe Kiheo kia mwene no kia mwene Uranjambia oi urathokeria rito niguo meno Wawairimu nguga no ngai wama ciana ikome aguthukia ndariko yothe Kwirugano njoyoragia Ugakiari oi ndurume thinjwo Ageni moka mendire nguku Igura nyenjera noyo kugwa Okorwo ndaraga ikanua gaku Shama Kuma muthe tumia ndaragenja Kwiraga ndutore wananye Andu anyu nie ndina ndu aitu Kwiraga ndutore wananjika uru Andu anyu nie ndina ndu aitu Uranjambia ui urathokeria rito niguo meno Awairimu ngai wama Etagwo maikiro wa thĩinĩ wa Inooro TV ririkana tũrakũnengereria mbeca ciringi 50,000 thĩinĩ wa Rembesha Maisha na ndigakũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ rũciũ kĩroko nĩ milioni ithatũ na wona waingĩra thĩinĩ wa draw ĩno rũciũ kĩroko nĩ wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw thĩinĩ wa paybill number ya 525241 weka sahi rũciũ kĩroko wĩkore thĩinĩ wa draw ya milioni ithatũ no mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũnengereria 50,000 thĩinĩ wa 5241 county name Inooro kiraigana agwa maikiro riu reke twambie guthigithana Thikereria njini kuganire karugano Bakorea ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha Noko ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha Nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ Ayu Sami na Sandanjini Ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru Nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njeni tumeanza maneno sasa karibu sana yatawa maikro makometa na nokuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia cukuru niĩ na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendwa Njeni ayu Sami na Sandanjini ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Njeni
ngwire Jimmy muthenya umwe kiwaini nindagerirwo ngero ndiakwa thome nindathecirwo kahiũ kamwe ka mbaru nundu wa mwendwa akwa njeni nindatheci we wanyiri mwanake nindathecirwo kahiũ ndukiuge guthecwo andarikia guthwa pronunciation ni andu mendaga guku reka urihwo andarikia guthecwo andarikia guthecwo ndurikia we niki haya ni gukinyia hau andarikia guthecwo kahiũ ka mbaru ndatigirwo ndindithi hau Airo acio ekinae marekia kunjika nae mandigire ndinui hau manjikiire nikware ho nyinge ndakometio ni hari na mundu umwe wanungaga thamaki twende sana negoria kanyamuga negoria by the way negoria kanyamuga anungaga thamaki arĩaga mũgũka ejaba yarĩ kanjamba nĩekinyagĩra mũno acio ekinaĩ cio nĩ watũmire njigue ruo mũno by the way nĩ ndainuka mugithi no areka njitagwo Joe wa Macharia ari etagwo Rũa nĩ tũinuke tũtiga kairuke niĩ ndĩrathiĩ handũ hetagwo Dragon we mainuka na yathi handũ hetagwo Dragon harĩa 44 harĩa twa ora gita tũcokere o tutigeni tutige twetherũngi sawa wano honoke ngai yani uvira roka wovutithia wera seriously Rũa Mike wovutithia ndaciarĩirwo gwitũ Ndeia kanyũmba-inĩ karũthiro mũciĩ harĩa andũ karoĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka etagwo Mike Rũa ndani ya Inooro TV Inooro FM mwena wa view. Sasa how are you doing? Good evening, tunakupenda sana yajikareha twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wake hinganda aria maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndĩithagie tũgondi menye mami itwe mĩtambo-inĩ mami nĩ chairman wa Gathoriko wa G30 ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩ ndonire wĩra ngĩthũkũma ndĩ na kĩo na nĩgetha ndeithia aciari akwa ithe ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ ndĩkĩtie rĩu kwĩrira hana ta mwana ũrĩa warĩ wabana maitũ nyamũkĩrai ngĩnjoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa atigwo horo rĩu nĩ ndainũka mimi nipatiwe kiti niketi nĩtwagĩte ndũ na mũirĩtu nĩatũmire niĩ njore mũciĩ na maica ma Mombatha twatũraga tũthiaga iga-inĩ akanjĩra tũthiĩ handũ harĩa he mũthanga mũingĩ nĩguo twĩhutithie cumbĩ nĩguo tũcamage cumbĩ nĩguo twathiĩ gũcamana tũcamane cumbĩ Ngai rĩmanie nĩngũgũrũka rĩmanie marũgama ndĩracama cumbĩ ndarĩkia gũcama cumbĩ rĩu tũkerana tũcamane akambia kũnjama
Koko niko Inooro TV by the way, na thino Inooro TV oya etagwo Maikiroa. Riu ndathie Etagwo Maikiroa. ukaigua murango Koko niko Inooro TV. customer Marua tiga ma. turenda macuka mathane mathira riu ukavoeka utacamite cumbi Kai. ukurihe urihire nyumba waku wa kimundu kira SGR eginya Mombatha rojini cia goro wagura muvira turenda Abiotiki umuthi ndamenya andu aria mendaga gubutithia kwa Inooro. Umuthi ndamenya. no amenya Ni ndamenya by the way. Niguthomithania nyimbo nyingi ciakwa ri tariu hena rwimbo urengire na rwimbo ru ungithikiriria wega nie ngeinuka gwitu Tuine ruru tigana na rutu rengi. Kaba ruru ngai. Atiriri ni Maki George. Mwathani nĩerire ategi mamũrũmĩrĩre magĩtiga mĩtego yao na thutha na rĩu nĩaramwĩta we niĩ no rĩo ngĩ ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ ũka nyita mũraũ waku na ndũgacoke thutha Nembori nyingi itare rũru-inĩ rwa Mwathani iria irĩ matiganĩte mawĩra nĩ maingĩ aruti mena kũu ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ ũka nyita mũraũ waku na ndũgacoke thutha Mwathani ata Samueli aigire ata njetereire kĩrĩa kũnjĩra ũrata wakwa ndakũria ũcokete Samueli ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ ũka nyita mũraũ waku na ndũgacoke thutha Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte ona nowe ningĩrita rĩa gĩkombe gĩakwa ona thingithĩtio nowe ũnyitĩrĩire ndĩrĩgiritagia harĩ we Mwathani wakwa harĩ ũrĩ hehoni cia gĩkeno ndirĩ ona ũndũ mwega ũtaimĩte harĩ we nokĩo ndagũthaitha ũnyitagĩrĩre Mwathani wakwa Ngai nyitagĩrĩra thanju ciakwa ndatũrĩirwo kũrĩa gũthaka nĩwe Jehova nokĩo ngũtũra ngũgũcaga ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nowe gĩthima thanju ciakwa ndatũrĩirwo kũrĩa gũthaka nĩwe Jehova nokĩo ngũtũra ngũgũcaga ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nowe gĩthima giritagia harĩ we Mwathani wakwa harĩ ũrĩ hehoni cia gĩkeno ndirĩ ona ũndũ mwega ũtaimĩte harĩ we nokĩo ndagũthaitha ũnyitagĩre Mwathani wakwa Ngai nyitagĩrĩra ni maũndũ ta mau Mwathani Ngai nĩngenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ oti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene nĩ wa gũtũtongoria gũthiĩ matu-inĩ oguo nĩ mũritũ mawe Athani Yesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ
ngatura ngumagio rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Alex wacha mipishori na kuona sana. Hai Joy, achana na Maikiroba. Mimi hata mimi usiniambie. Achilia. Alice ni ngoma. Ingendaririkana Ngai Baba kĩheo gĩake kĩa magegania. Yesu Kristo wakuire atuhonokie ithuothe tukagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Atirekero waine ũrĩa menyete niĩ ndigareka ndigasacrifice niĩ yakwa nĩ ũndũ wanyu. Indo ingĩ ta irima rĩihũire mahĩti rĩtibataire kuma no reke andũ matahie. Tũrarĩa kĩa ndutu kwarĩ na gĩtang'a gĩathegetheire andũ irima rĩa maĩ gĩgĩkua. Ciana cia gĩtang'a cikĩrega narĩo na matingĩnina irima maĩ maihũire tĩ. Nĩ mũtũmboaga kũrega na irima rĩa maĩ na tinyuĩ mwathegethire mwarĩkorire ho. Nĩ mũtũmboaga kũrega na irima na tinyuĩ mwathegethire mwarĩkorire ho. Rĩu twahonoka rũa Ngai nginya thauti nĩyora. Marĩ mũharatĩ mbũri ndĩgacũne cumbe na matingĩcũna nĩ wĩiru kuga tu. Ciana cia gĩtang'a inyuaga minero na matingĩreka andũ manyue maĩ ma irima. Kĩgoci na njude matigĩirwo irima rĩteithagia andũ a kĩandutu nguo na makũnyua. Nĩ mũtũmboaga kũrega na irima na tinyuĩ mwathegethire mwarĩkorire ho. Na ithuĩ nĩ tũmũmboaga kũrega na mũtu na tithuĩ twaũhandire twaũkorire. Thĩinĩ wa Mbeca Maica nĩ tũrakũnengereria mbeca thĩinĩ wa paybill number ya 5241. Ona wetu account nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro. Mbeca wĩkĩre nĩ igana mũthĩ tũraya nĩ mama mitũ mĩtambo. Matini Mungai warũ matirio agĩaka kũu kĩandutu atecekire mũno. Maĩ makoroga matiarĩ moneki athaithire njude mũno atahie mairima. Amũturĩirie maru mũniũrũthĩ ta ngũrwe akĩheo maĩ mau ndarĩ ũndũ atonire. Nĩ mũtũmboaga kũrega na irima na tinyuĩ mwathegethire mwarĩkorire. Atĩ rĩu ngwĩtwo ũrĩu ngwĩtwo gĩtwo njũkĩ mũthama na irũa ũĩ bandũ kĩndũ kĩa mũnaĩ mũtĩti. Rĩu ngwĩtwo ũrĩu ngwĩtwo gĩtwo njũkĩ mũthama na irũa ũĩ bandũ kĩndũ kĩa mũnaĩ mũtutu. Ici nĩ ikwario ici nĩ ikwario ciario tukũ na ciario mũthenya ũĩ bandũ kĩndũ kĩa mũnaĩ mũtutu. Ngai hakiri ciaku itirĩ gũkũ. Ngai ngoma Ngai ũtangĩina wega ka mũndũ wĩna mũtwe ũrehe ũcangiri waku. Nginya nĩ mũthamaki wa bũrũri no tuĩka ndaraigua gĩtũ ũtangĩina wega. Ici nĩ ikwario ici nĩ ikwario ciario tukũ na ciario mũthenya. Ona mwana waku angĩũka gũkũ twakĩine wegega please igeria kũina wega twĩganithia. Ndia ĩkũrĩha mani tũtarĩria takũrĩhaga ona tuĩka ndĩmũgathagĩra mwena kĩrimũ kĩrĩ. Atĩ ici nĩ ikwario ici nĩ ikwario ciario tukũ ndũhũre naeka wagĩa na ngoma nĩ bangi andũ nĩ
Eni nipatieni kiti niketi chini. Ate no nayo ndĩmĩgucie na no ngũthiĩ gũkoma. Nayo ndĩmĩgucie na no ngũthiĩ gũkoma. Niĩ mwanjĩra ndigane na rwa niĩ ndiraria rĩngĩ. Niĩ nĩ ndakira niĩ ndiraria rĩngĩ. Inyuĩ mwĩ kũu. Nĩngũmũhe thĩna wakwa. Niĩ na verithita nũ Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ngamuona ngagwa na ndai. Anyonaga ngorekainaina na niĩ ngamuona ngagwa na ndai. Jogu wa Trenchcoat na kuona sana. Hi Joy Lima. Wagodhara na kuona sana. Njoke hiki Julia Waboi na kuona Kariuki Mosuvia Ricky Bakita Sabina Kajal Maka Adams. Kware mũthenya wa kiumia nĩndecirie ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuona niĩ na ciari. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuona niĩ na ciari. Josephine ukiwa Ukombozi, unasikiaje umekombolewa ama? Sana. Naguo mũthenya wa kiumia nyina Joyce nĩakinyire aigage kwenda rũracio kana kuwe mwana. Aigage kwenda rũracio mami kana kuwe mwana. Odogwetwo Robu ito no moko wacha apige musoko wero atia. Ine warembesha maisha jaribu 52 54 41. Anjeri witũ ndarĩ kĩndũ. Onake. Tigane nyina atetaga aigaga tigai kairĩtu kamwana gaka no kanini. Aigaga tigai kairĩtu kamwana gaka no kanini. Atumahũrwo bana nĩ andũ nderwo ndigane nawe niĩ ndũtige. Otangĩndiga onokorwo nĩ ndagĩka 20. Haya kegũtiga ndagĩka ithano. Haya kendigane nake ndagĩka ithano. Ũngĩmenya thĩna wakwa ũrĩa ndaikaraga kĩnjiji mwageria mũno na kĩo noguo nyone wĩra. Mwageria mũno na kĩo noguo nyone wĩra. Yende thutha ndiraria. Wĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra bangi. Ndũĩ nayo ndĩmĩgucie nyone ũrĩa ingĩka ndanyua. Mũtumia angĩkaya ũyũ nowe nĩ mũira tũteithie ingĩtũma tũki ingĩtũma tũkĩre ũguo tũcine ũguo no ta. Nĩ ũru mũno na ningĩ nĩ thoni mũno mũndũ mũgima twarĩtwo karunguhĩ kanyũmba kamagotoni. Karunguhĩ kanyũmba kamagotoni nĩ kega. Nĩ tũrathire Gatũndũ na tũracoka tũraheo kĩrĩgũ tũkeruithĩrie. Twakinya mũciĩ kĩroiga gĩtingĩrua na rĩrĩ rĩa mĩnyongoro rĩtoĩ handabu nĩkĩ. Handabu ciao no gũikia nyama mĩhuko nĩ kĩega gĩkware. Acoe bitu ni Ngai ũgai mũndũ ka. Sandwa toinoke kairĩtu sandwa toinoke. Sandwa toinoke kairĩtu sandwa toinoke. Sandwa toinoke kwa ndari gũtiraragwo. Kũrararire kariko eraia macuka na mĩrĩngĩti ĩrarema nĩ kũritũha nĩ kĩega. Ndĩrakĩũririe kuma warua twereirwo nĩ kacigana twereirwo 6 ĩna mamũgwanja ngĩinũka na gĩcengera ĩna yakana na ngĩtiga kĩhũa igũrũ nĩ kĩega. Kĩega kĩtũthi Kware ndagĩka ithano nĩ kairĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩirũ magũrũ. Kairĩtu kĩrĩa gĩtungu kĩirũ magũrũ. Tiga gũthũkia rwĩmbo rwa Ngai atiri wa Ngai rũrĩa romwe. Kairĩtu kĩrĩa kaba ũgakiraga angĩkorwo ndũramenya ũrĩa ũreka.
ino ria Mimi mwenye haria kirogo ngirete ki. oini ore ogothie kuina kuria turathie kuria entitled Ndagika ithano cia tigera igairi. Rucio twi haria no mandigitengera Abe nikio tatutindirira nikio urega guka ndaci otiga kuhutia guo ni watuma njo kiria ekeire tukere agetuku keiro ekere akerare ire nyama cia ndari nyama cia thira kerare ndari betari ino kio giatuma mwarimu amunyo magego ino kio giatuma mwarimu amunyo magego ni wega otangihagi mbere ya andu no yende Ngai ateithie uguruke ondute nguo cia niguo uria ndaciarirwo hende akerire nguguturumane no njiro muthia enjiro muthia ya inji nyanya na nuthu ere muhamuri na ningere njahiri ndetawaru cia ngoro na kari magataga na ne itaga kimira ndakana karoke ma polisi mane Ngai maroa ma ithano ni cia thira roa ma Ngai ma kwara kariku rĩu baro kwara wakwa ugukenagia rutumaga nginya rwa nyumba ciaku ciothe ti njega nginya wĩrirĩrie oya ndotoro Ngai rĩu baro ũngĩtũma wĩrirĩrie nĩ rũrĩkũ ona ũngĩona thenge ndũngĩthũra njĩra tu otangereka ngũrehere DJ Mark George mwĩke nake co tiga nake niki ekũhũra rwĩmbo rwakwa straight nĩkwenda at least andũ tũthakĩre cia wahome wa maingĩ Bayo ithe wake njeraga njoke nĩguo nyonie haibu kunuma mbere ciange ũkĩnyonagia mathara ũkĩnũraga manyira ta ikũmbĩrĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wai Ngai wakwa ndeithanie ũkandeithia mapenzi ashoe between nĩwanumire mũno ũkĩonia ũcio ngĩndũ nyenda ũkiuga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ ndĩmwĩtũkĩri gakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wai Ngai wakwa ndeithania orango more koingo kurenge minge meingore iga kwana kokinyete Ngai kawiganeire utigiti kunge kuinge unge karikia rogendo ona roma mwendo wako ndiakirwo na muthenya umwe akorwo nĩ ndoĩ nĩguo atuĩka wai Ngai wakwa ndeithania ndĩmwĩtũkĩri Masharia wape marais na kuona sana kama wa maspika wa sana wako uzumuga wange kabla we mwega na kuona sana Honorable Fortune tumo yone yala yo family salimikeni sana mudheni kubaya sana Rabu ito salimia Stacy sana Mike wa Shiro bongo more koingo kurenge imenge ingore iga kwana kokinyete Ngai kawiganeire utigiti kunge kuinge unge karikia rogendo ona roma mwendo wako ndiakirwo na muthenya umwe tuti boy eguo ugatuĩka wai Ngai wakwa ndeithia ndĩmwĩtũkĩri hau gita gĩtuĩka rĩ nĩguo twathiĩ
ria watu buruthiagia ri iga ona ngita atuika no kinya wine riu atuika tondu he handu yathia hora kihege kigiathie kiame kai ingetuika ka tu kai Nio mwothe, I don't know. Leo nimenyamazishwa thini wa paybill namba ya Rembesha Maisha, paybill namba ya 525241. Akaunti ni mwandekeretwa Inoro Besha wekere igana. Ashoi wito, mwana wa Inoro FM. Akijoja kuja hapa. Ikae mwendo raita maithori neke anyone iroira. Na ne oe ore andana ria thena nie na twana twakwa. Ithina akuoro amwe na twana mwendo areke ngathukume ninge ambinjan ikundu kunene riogo amdio Amasta. Leo yenyewe nimewezwa leo. Na tondo ndathie mwendo areke ngutare uthuni oiui menyerera ndukana tuoritwa mwendo ni andu agicagi ungiaga chumbe na uritare chumbe utire mwaigua kuite ninge ambinjan ikundu kunene rio guku Afrika Abudio Rekedie mwendo arekedie mairaba rekedie maiswiti nengereria tumburungo twakwa mwendo arekedie wera ona ndakinyanga gutumira marwa makuganie ni ndakinyangwa Abidjan ikondo kunene rio guku Afrika MC Kachari na kuona sana Yori Leo na kuona sana Risirisi kwa Magifeba na kuona sana Triple M Rai, how are you doing? Joy wangu moja na ndena kuona mwana makiri githenye waka mune ka small ka good. Teresa Ngoge na kuona sana Joan Shikegwa. Grace Gaito budia wa Bakaro gitegwa. Baby wa mwa Amerika mshoki jenu wajiko wa Sun City to itaike ye motherboard, how are you doing? Jamsimen Shiro Queens na kuona sana Kondidioma. Liz kababa mode ne gogo kira gogo mode wetagwa. Francis Gashira na kuona sasa siko ishaka wa DJ MC Jude James. Shiwa Don Homza kuona sana Teta Zirongo. Sakata Msong Shiko Kendra. Maxisa Koisha Bek na kuona sana Mama Faith Shiro wa CCTV Karonduta Jora Mbubo. Ikio taragweta pesa. Pesa dhaino wa paybill namba ya 5252 kwa wanu. 07 Yeah, 5252 kwa wanu ni paybill namba. Account ni mwandekeretwo Inoro Besha wekere igana. Thĩinĩ wa Rembesha Maisha ndĩrakũhe ngiri 50 arabu rũciũ kĩroko ndĩna mũndũ kainũka na milioni 3 twende mugaga mwanathie mutare mwakinya votini mwanero giri rwakaiava andũ aitũ rũkenjwo gĩthũngũ sayũrĩa twanyuire votini ndwarĩ ta cai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe nire na niengetigwo ndi oraine ngoria ngakora rendi ciathira ngai baba urie mathuro maitũ akegorwo no ndonaga no nie ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru kwamba gũkuagĩre mondo weroine nginya nyina wa Kamangũya Mugambo choko njigwa naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi thathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja etagwo micro kiuma kwa maitũ hanciarire nduragĩria mbuma kũmbĩ-inĩ ngahoya ngai anjĩtĩkĩrie nĩ ngamũkora thayũ
Athiete gũcera Majengo ngĩnyua cũrũ na kukumanga ngĩnyita maraya ngĩnina ngĩambĩrĩria kũnyita ng'ombe. Ngai. Roa. Athiete gũcera Majengo ngĩnyua cũrũ na kukumanga ngĩnyita maraya ngĩnina ngĩambĩrĩria ng'ombe. Ngaikoroka ngĩgona ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka. Kũhenererio na rũrĩmĩ na nyori kenda cia mwana ũmwe ngoima mũgwanja ngũruta kũu na rũa mũndũ ũtarĩ andũ ao. Meirwo marũa nĩ aratakwa kenarĩ tondũ kwarĩ na pate makenjĩra ndikanatige ngita ngamahũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makenjĩra rũgĩti wa Njeri nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora. Ambio kwarĩ mũthenya wa Jumapili ngĩona nĩ wega ndĩkinya kuo ngĩonere kĩrĩa kĩganagwo ndainũka ngaheana rũgano ngĩra Bosco itũ wa Njeri ndwara oya manyanga na niĩ njoye ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra. Tũtigarĩtie ndagĩka 26 peke yake tukorwo tukiheana mbeca cia Rembesha Maisha. Lazima tukupatie Rembesha Maisha. Ngiri 50 itete ngita yakwa na mũkwanjũ Bosco manyanga na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akĩnjĩra weka wega rũgĩti wa Njeri no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria ayo kaiga ndũkanjitĩrĩrie kiuge ndirauga tigana nani rwa ndũgaite we tũraina atĩa ta ihĩ kĩndũ tũkũrĩhagwo mwene gũkũragia atĩrĩ haria ihĩ icio cia studio mwene gũkũraiga haria ihĩ icio cio nĩkĩ mareka tũkithĩtie hanũ ndakithirie menopause ndirikana rĩmwe kũrĩa tũkithie no ndirikanie ingiuma na iria ndagũite nawe ũkaiga rwa ndũgaite Anakinya twake ire mũno kwarĩire twathaka tondũ mweri wa wakaria rwa ndũgaite gũkũ thĩinĩ we tigana na niĩ we ndũkagũcia rĩngĩ kwanja ĩndwa njariga kũhutio na atĩa ũtindoke hutahuti ĩrĩ watũma njũ ũine kana atwakinya twake ire mũno kwarĩire twathaka tondũ mweri wa wakagia tata gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona iti rĩakena yahenagia ta nyanya yaiga njoro-inĩ yurĩirwo gũciarwo wega hũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩro tĩringo rũgwĩti wa Njeri akĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kũrĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga rũgwĩti
Wanjeri nĩ tũmũ tinane gacuthe Gacunjĩ kwĩra o gacunjĩ. Nĩ gacunjĩ. Hau nĩho hangenagia. Nĩ gacunjĩ. Hau nĩho rĩu kĩrĩ. Imagine rĩu kĩndũ ta gĩakwa. Nĩ gacunjĩ baba. Rĩu nĩguo ngoragwo ngĩĩra atĩrĩrĩ. Nĩ gacunjĩ. Rĩu mũturo ũtinagia. Ambĩrio kongo. Athako rĩa ngĩrima. Ambĩrio nye. Nĩ tũmũtinangie. Gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao. Kũrĩa Ngai guothe. Rĩu twĩcirie rwĩmbo rũngĩ rũgima. Ithuĩ ndiangwenda nginyire menopause. Nyĩmbo ici ingĩ bado ndirikanie. Nĩ wa Kamangũya. Amombeke ngoririkanie ũthekenda kũmwagwe ũthoni wa ndangoa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Amombeke ngoririkanie ũthekenda kũmwagwe ũthoni wa ndangoa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakĩnyua na airĩtu. No reke nyambe ũtige ũguo. Wewe ũmenyerete kũinaga ũkĩhũragĩrwo. Niĩ ona niĩ no nyende kũina ngĩhũragĩrwo. Ndĩna imwana ciakwa gũkũ ndĩinaga ũguo pole pole. Nyende ciũke mũndũ anyita itemi. Mũteithie baba. Ũkatimo ũteithie thoguo. Ndagĩkũrire. No ndũngĩagĩtũinagĩra Kamangũya kamanyamo kĩ. Nĩo mekũhũra. Kamangũya. Na niĩ rĩu tũrandiru nao tũtigarĩtie ndagĩka nini mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ nogire. Mũthikĩrĩria wa Inooro TV. O ndirarĩhwo 0746. Wereke ngwĩre. 690 Gũkũ nĩ kwa Inooro TV njĩtagwo Joy wa Macharia thĩinĩ wa mũgithi wa Inooro. Ũyũ nĩ mũgithi wa Friday. Na tũrathikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Inooro FM, mwena wa View sasa. Kũrĩa Inooro FM twĩna mũndũ gwĩtwo DJ Mark George. So hivi wĩ mwega. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na thĩinĩ wa in the next 24 not even 22 minutes tũkũheana mbeca cia Rembesha Maisha. Mbeca ici tũrakũnengereria cia Rembesha Maisha. Tũrakũnengereria nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa thimũ yaku gathi kũrĩa gwa paybill number ya 525241. Ũgekĩra account nĩ mrĩtwa Inooro. Mbeca wona wetio ũgekĩra igana rĩmwe. Nyambe ngwĩre rũciũ kĩroko, nyambe ngwĩre ũhoro wa rũciũ kĩroko nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na mũhotani wa ciringi milioni 3. Tũmenyete kũheana 2 million. Rũciũ kĩroko tũranenganĩrĩria 3 million Kenya shillings. Can you imagine? Aikwenda rũraingĩra thĩinĩ wa ndũrĩ. Reke ngwĩre mwago wa ndũrĩ ĩno. Mwago wa ndũrĩ ĩyo nĩ atĩrĩrĩ. Rũciũ kĩroko rĩ, angĩkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa ndũrĩ ĩno rĩ, rũciũ kĩroko ũgakorwo wĩ itari-inĩ rĩa arĩa magakorwo makĩhotanĩra thĩinĩ wa Rembesha Maisha. Githĩ tiguo? Paybill number o rĩngĩ nĩ 525241. Na wana wetio account ni mwandike rĩtwa Inooro. Mbeca wana wetio wĩkĩre nĩ igana. Wanjikwa Sun City na kuona sana akileo mmenihurumia. By the way, I have tried sana. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ wĩtagwo LC ndakuona mũno makĩria. Ngeithi TV nĩ ngene njĩtagwo Joy njĩtagwo Soja wa Mũndoro. Nĩ ngatho mũno makĩria ũranjĩrwo thĩinĩ wa mũtambo. Hi micro atene atia oi Ngai wa Njombe wa Kangeci nĩ ndakuona mũno makĩria. Ndakuona mũndũ wĩtagwo Mark Adams na kuona sana. Maria Mũngai nĩ ndakuona mũno makĩria thĩinĩ wa mũtambo nawe. Mũndũ wĩtagwo Chege bandu thikeno. Mark George ndũkĩnjethera tũmaĩ. Ene ngarire nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩ makamũgarĩra. Kamũgarĩra yanyuĩte ho. Gũtikĩrĩ bangi. Mũndũ ndetagĩria mũndũ athiaga harĩa. Athiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Mark George ndehera maĩ. Bring your dad, your sister in. Maĩ. Ũndũ no wetirie maĩ. Rũgĩtia mũgarĩ. Rũgĩtia bangi. Eni. Agĩmenyerio Mark George ndũkĩka ũrathi kũretigĩra rũa. Kwanja ũmũthĩ ũnjikĩirie ngori. Ũka Mark George ũikare tũikare nawe. We nĩ anjĩtigagĩra. Ta maka ũmũthĩ manũ. Ekĩhĩ ndamũhũra hĩ. Andũ etagwo sport. Kora kĩnyuĩra maĩ ya. Kamere. Ngarĩ waku. Nĩ wanyua maĩ ma rũĩ ũgeka ũũ. Ke ngwĩke interview.
Tari ingekuga ri. Kejike. Rĩu gĩkuo kĩ Jika interview. we wĩ woika tauga ũrĩa ũngĩenda Amarĩtwa njĩtagwo Maikorũa. kuhĩria kamero Maikorũa. Hamarĩtwa njĩtagwo Maikorũa na ndĩ mũhonoku. Tia kũnyigĩrĩra guoko. Ndakwendaga. Kĩonda ndikĩngenia mberi. Ndĩ mũhonoku nuthu na kanua na hagũthuguma ndirĩ mũhonoku. Na arĩa mũnyendaga no mũnyende na arĩa mwĩriragĩria mĩtugo yakwa na ũguo mwĩriragĩria kũina ndĩmwĩrire oro rĩngĩ tũkĩambia mũnyuage ũguo nyuaga mwĩkage ũguo njĩkaga na mũinage ũguo nyinaga na ngita ũguo nyinaga na ũrĩa kũhũrwo nĩ kĩĩ gĩkĩ mũhũrage ũguo. Koguo nĩ ta kuga tũkĩte haha nĩ ũndũ wa ngwatanĩro itũ na Royal Media na nĩkĩo ngũretwo haha nyine ndaci ya tũhũ ndĩragĩthiĩ kũina ya kũrĩhwo kũndũ gwĩtagwo entitled harĩa ũguo 44 na macambiki makwa ndakĩmwĩra ndĩrainire rwĩmbo rwa ũhonoku rũretwo nĩ wĩhia wakwa na rũngĩ wĩtagwo mũtiti mũrano wa mbwe mũngĩingĩra harĩa YouTube nĩ mũgũkora nyĩmbo ta icio. Otherwise ndĩ mũkenu mũno gũkorwo ndĩ gũkũ mũno haha ndagĩka-inĩ cia mũico haha wahuana kokũra mĩmero tondũ kwĩinterruptaga ndarekereria ciugo ũrĩa ngũkĩigua ngĩenda. Mwana ũrakwĩrorera ũkwenda kũmwĩra atĩ? Mwana ũrandĩrorera ũmwĩre athiĩ CBC nĩ kũrabundithanio nyĩmbo cia rũa. Twana tũrathiĩ tũkarega ta karĩa koetwo nĩ mũtongoria wa bũrũri karegete gũthiĩ rĩu nĩ kũrabundithanio nyĩmbo cia rũa na no nyende mũgĩthiĩ thukuru mũkaiga mwarimũ teacher teach me Maikorũa's song. Yeah, it is very beautiful, especially nĩ wĩhia wakwa na kĩarie. Kĩũria kĩngĩ Sunday nĩ Father's Day. Sawa. Twambe tũkũwishire Father's Day. Happy Father's Day. Ngakorwo harĩa rĩrĩ harĩa Kayole Junction andũ atũgwo Chivas ndarĩkia ũguo nĩ abeuge nĩ wega nĩ kũwishirwo happy Father's Day. Joke nyingĩre ndege nĩkĩo taranjiguĩra ũiru. Thiĩ South Sudan handũ hetagwo Juba kwenda ina weekend ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tuma harĩa ndũkiuge nĩ wega nĩ gũkũwishirwo happy birthday. Nĩ wega kũnĩ wish kĩrĩa happy birthday. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Na korwo no mũhote mũnjĩkĩrĩre cia keki 0746 kengwĩre gũkũ nĩ kwa ina ũyũ nĩ Maikirwo warere kengwĩre taina rwĩmbo rũmwe. Haya. Ndũire gĩiguaga andũ aitũ mumagari atĩ nĩ wanjũ wa igĩrĩ ĩndo igĩrĩ ona nĩ mwandũ anyumagare tondũ ona niĩ ndio mũndũ ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte achibo namba 10 ona mũirĩtu warũngie njĩra-inĩ ũguo kĩndũ kĩarĩ hinya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa na kĩrema rũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe kĩoya mbura nĩ andũ aitũ na ngĩmenya njĩtagwo mingimi ona ngĩgeria kũkĩaria kĩbaranja nĩ ngũgeria kũbogotha wena ndagĩka 15 cia gwetha mbeca thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 ndagĩka 17 ndagĩka 17 thĩinĩ wa Rebesha Maisha. Fanya mbio shahi wito inara ya kirato nĩ kĩarega dakika 17 aitũ witũ andũ aitũ nĩ angeithirie na ngeni cia ũgĩkũyũ akĩnjũria mũndũ ũmwe kumarĩ na maya nĩ magambo kĩobura nĩ andũ aitũ na ngĩmenya nyendawo mingi angegeria gũkĩaria kĩbaranja twokire Naivasha andũ aitũ nĩ twakorire hau nĩ hambe nyambo tondũ ndiarĩ na indo imwe nĩ nderire ndĩciririe njoke kwa nyina Kamangũya ngagĩra document nĩ najokire mũciĩ hiũhĩte mũno kũnoga mũno
gukia muno muno Arwa. Kai. DJ Mark Jones. Twatigaria ndagika nini muno makiri ndagika 14 ndagika nini muno makiri na twena ginya DJ Mark Joy twena timo Aesta no ginya leto hutiria 1 2 3 no ni wega nyambe nguririkani ndagika ici 14 ni cia kiwa maitu jaribu bahati yako rucio kiroko ukorore thiine wa draw ya milioni 3 no tha ici ndirakunegeria 50,000 Kenya shilling. Can you imagine ka timo nawe timo Aesta Nganja igodire utige kuona tande wa ngoma tekia ni wenda onjagagitie tekia ni wenda onjagagitie yatagwo Timo Aesta ora dugunda ngoro ugembu ona igambu kinyando moke yetiga kuga ningite nawe yetiga kuga ningite nawe shama Yendera tire tekanithaini turugamire iro ni araika tatu na ndirahita ndikagĩa nongi nindagũthaitha wenduka ndege nindagũthaitha wenduka ndege ona ndega ndenda itikie ndungĩendana nonge na niĩ ndĩ muoyo mahĩndĩ makwa makiugaga mbu kĩrĩraga maithori mathakame ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩ nja ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩ nja onjeraga ndeterere ũrĩkie cukuru goka tũhikanie ndiretekia maitho makwa kandi ĩno nĩũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika ndiretekia maitho makwa kandi ĩno nĩũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika thiũike no honeymoon nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe thiũike no honeymoon nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe Shomora yetagwo Timo Aesta ũikĩgia nĩanjĩraga nĩmonagwo na manica imotaũndio hwaĩ-inĩ ngakira gĩtũmi monetwo na manica imoti ũru ndĩ wa thiomo ngakira gĩtũmi monetwo na manica imoti ũru ndĩ wa thiomo thiũike no honeymoon nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe thiũike no honeymoon nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe Shomora Huko ni kwa Inooro TV ndatigaria ndagika kenda 9 minutes only. Dakika 9. Kunegereria
ya besha sierra maisha. Oingorigo nyedumu negada moreta ikingorondi toingani etimo kana neithanoa ngogora ingatini amanzaimo maguru ni etimo kana neithanoa ngogora ingatini amanzaimo maguru vyoike nani muni umenyetu gathie nawe vyoike joy nani muni umenyetu gathie nawe. Kama wa maspika na kuona sana, vita wako inakuona sana, wasana wako zinakuona sana. Abisha zali siku na Naivasha Oigai Shiko Frederick na kuona sana. Okay, Shama Ambira wakinya Naivasha githia kigosi na muthuri uria wa muthigi wetagwo Gidi imwanjikira wega muno ni kwe kiama na kenjeragia ndeto ici njoe ndaikideire ndimatanya ndogera ngimenya menye murigo ucio ni wakura ndangiuga tutiamwirite Shoma. okay, omone mwapo akenete mo yule akire makeup. Wanjiru wasege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tata nguraga ithe wa Nyawira ithengio ni mwatumire nie ngaria na ritwa ririra kware uri igana inde gukiire Ngai amurathime na mwaramberie mianga ano icio ni cia kuma ngoro yakwa gitina Shoma. Mamia datigaria dakika ithathatũ kunegereria mbeca cia Rembesha Maisha. Fanya maneno dakika 6 tu, kama ongeza na chao singwara okayo kiarogeithi EMCA murata wakwa wa Kikuyu na muthuri wetagwo Kioyo uria wa Murera na ngabana irongo wa Kang'ata Murang'a na thuria bota marutaga wira na kĩyo uhaya mukinyirio hau na mwongerere Kairo. itagwo bandi ya Inoro TV. Sha wakati mbani kweli nyosekane tambia siatu wakati mbani kweli ngosekane tambia siatu onako tueka we mwanake we akili ndogo onako tueka we mwanake we akili ndogo ufaile waku ni ukenga naye mundu wa bata ufaile waku ni ukenga naye mundu wa bata ende malandu maku mama maikithekani ende malandu maku mama maikithekani neona wendia wakatimba we mana neona wendia wakatimba we mana Shama nadina kouma wakatimba pumbavu nadina kouma wakatimba pumbavu watani wa Rembesha Maisha. Yune siwe mwega namba yako ikarige na 07 ikarige na 17. Eunice, congratulations. Namba yako ikarige na 17. Eunice wakatimba necha ukana nikukosa masomo congratulations. wakatimba necha ukana nikukosa masomo nalengelele atapa mani wambeye sawa nalengelele atapa mani wambeye sawa tabibone kwa somie sekondari nene tabibone kwa somie sekondari nene akili yaku kwa mbindu kukana ikonywa bangi akili yaku kwa mbindu kukana ikonywa bangi
niona wendia wakatimba wimana, niona wendia wakatimba wimana, nadina kouma wakatimba pumbavu, nadina kouma wakatimba pumbavu. Sekela aona nela simbilai apo siao ikotimo ewa esta Tena. Hau. Timo esta. Yone bandi ya Inoro TV. Niende moi Wei motumi ya kwa nyina esta tiga kwa Amerigo soke kwanyu ikara the twarere rioyo mwire tuyo na toma soke kwanyu mwire tuyo na soka tombe kwanyu kengere niendi moi eni mere niendi moi joy mere niendi moi ona ndire ndamona renge niendi moi niendi moi akijonji niendi moi ona ndire ndamona renge Donat Join moi Emoire tuyo tosema nirietheka tetera ire matatu ciagatanga anjera na tanyonete hando ate koinoro inde ndeinaga ndasi ndera mocokeria ndire ndamuona ndera mocokeria ndire ndamuona joy mwere niendi moi ona ndire ndamuona renge niendi moi ona ndire ndamuona renge Nato mwavire Naturukora Uitando na teimani angari nake Na igwanjera tendigo na ega Wira wa mane tendire ndamuona Kinyare tore keni endirio Kinyare tore keni endirio Timaeni niendi moi ona ndire ndamuona renge niendi moi ona ndire ndamuona renge Eta Timo esta. Ure bonero wake. Sha. Carolina nenjoe ne onyenda Shamara. Ndakona ire nitenji ne ambathie Pirareiro ne andeta embisa Ndakona ire nitenji ne ambathie Pirareiro ne andeta embisa Kwera tahere gesegeine kiando Dinawe mongo na itikiravu Kwera tahere gesegeine kiando Dinawe mongo na itikiravu Wanarango Umo yangu tatigiro kiravu njoe Imbisa yaku wende ka Carolina Umo yaku tatigiro kiravu Nimbisa yaku wende ka Carolina Dakika za mwisho.
Macharia nindagotoma mucie Inokoka geithie mwendwa Carolina nawe Njoe nindagotoma mucie Inokoka geithie mwendwa Carolina 1 2 3 kamata no ndagiko ndagutuma Kekuire ni wangwamura nyuma hatikaine eh ni ndiri ndahotwo Nĩ Michael. Nĩreke ngwĩre tũrĩambagia tabarĩra na mahoya. Am I speaking? Mũthera- Tũgoka tũgakumithia roho wothe wa rũa Ngai tũ. tukaiga hoto tukatherithia Arokũigua. No menye no uga uwe. Baba Niĩ tirĩ witũ. ndauga baba itu ucio no rĩmwe nĩ anyitagwo akagũrũka. mothe ima mwega muthiro ima Ndio mwega mũthĩ nĩ ageria. Leo nayo tumejaribu. kabisa We've tried. Na andũ manegenia mũno. Wachana na rũa. Wachai. Niĩ ndigĩita mũtu nĩ ũndũ wanyu. Nĩ tũranyita. Andũ aya nĩ tũranyitana. Mũthĩ nĩ ndageria by the way. Nimejaribu no kwĩ handũ ngũkinya ndĩhithia ona ni ndĩrĩ o mũndũ. Ona ni no ndĩrenda kũigua maũndũ marĩkũ. Timo, twamba twakena mũno twambe tũrĩkie nawe na bandi ĩno itũ. asante sana Na ũyũ etagwo Timo wa Esther. Ainĩte rwĩmbo rũu rwĩtagwo niĩ ndimũĩ. Timo ta wĩyaria. na nĩ nyinĩte rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo rĩrĩ kaba mwana ndainĩte gatene mũno rũinagwo nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩathera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki rĩu nyĩmbo icio ci hau YouTube nĩ nyinaga Joy ndongita hũraga na gũkĩra na ingĩ cikĩrĩ riko na nĩ tũgĩbundithagia andũ ngita megũtwetha na kũu mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria no ngeithie andũ erĩ Ĩni. tũngĩgeithie kanda ĩtagwo Mũniũ ngeithie kanda ĩtagwo Babatoni akũrĩa Matu na ngeithie Karisu wa Maguta na andũ akũrĩa gwitũ Gatanga Roitira na andũ othe macambĩki makwa mothe ndĩmageithie Kĩhũru Seru. Thank you. Asante sana. Nĩ twakena mũno Hadi. makĩria. Aditigana nake ndire nĩ ndĩracokire live na no gũtũgia na gũtũgia. Ũkai jeshi yakwa haha rĩu handũ hanie ndehe kamero hau. Ũkĩtũrũgame haha tũrĩ othe bandi yothe ya Inooro TV tafadhali na mũhike mathaa. Mathaa masaa inakaribia kufanya kutupiga kitu. Hi Tony. Hi to you. Hi to you too. Tugite neke tucokere ukahatimo. Tugite atiriri Saturday wengi. Turaria na githungu Friday turaria na githungu umuthi cuna tukirikiriria. Haya, go ahead. Ninyu mwanjirije tukiinuka. Let's go. How are you, Joy? I'm good. I'm Timo Esther from Gatanga. I'm a musician and also a guitarist. Ngeithie nĩ tũkũgeithania gĩthũngũ. Githungu tigana na kĩriu gĩakinya hau. I say hi to all of my fans and my friends wherever they are. I love them so much. Thank you. Thank you. Thank you. Mothe uma winuke ni wehotanira nio manjirire turarikia cũno na githungu tinie tiga wone shika mic catch your microphone aho ugo ni bas Yes, hi Joy. hi I'm Tony pianist. I'm a keyboardist. And I'm from Gatanga. Na no geithani. Muthi mami njire ndimugeithie tondu wa iturie tindi ciothe aciari uguo mami witu ndakugeithia muno baba witu ndakugeithia mwihare andu nyase. thank you muno Yes. asante kede munyitire ari ni bas What's up, my people? Joy Mambo. fiti Yeah. yo It's your boy here, drummer. Kenny, mi naitwa Ken. My name is Ken. I'm your drummer boy there. I pass some greetings to 2 or 3 people there. Mi sikukula school fees. Mi nilisoma bana. sasa siongee na kizungu Greetings. Yeah, I pass some greetings to all my fans wherever you are. Hi. Big up. no tũragaga ngurubu-inĩ ĩno amndio microphone ĩno nyita ũguo ũcio kwĩ mũnyita ĩtho no angĩagwa nayo Hello Joy. I'm Kamau Esther from Gatanga. I'm a musician and a guitarist. Yes. and we don't down Yes. yeah. Who do you want to greet? All Gatanga people. Aporoitira. And all Juja. Is that all?
Pass the mic to DJ Mark George. Thank you so much. Hiyo ni badi ya Inoro TV. We joke, we love each other. Nikiona tukijoka ninago. Mark George wona ati omuthe. Omuthe kuma kwega muno. Tutirakuona atutaje basi ni ugo. Sema soke wira-ini wao basi. Na ngeithi nyingi kuma Wanjiko kama kawaida wa Sansere. Na mundu kuma Sweden etagwo Warwe aka DJ Waltz. Na mundu etagwo Pati. Wagithio ni chairman wa Cira wa Kiago nake thini wa mitambo. Shiko Canada kuhana tia. Mundu etagwo wa Bogoye Midwest kuria mwena wa Mwiki. Na mundu ungi wetagwo Heho. Johnny Heho mwena wa Sportsview Hotel Kasarani onake mitambo-ini muno. Auntie Angel Lukwaje arauga atiriri mwachilieni urowa. Okay, Auntie Angel ndwendete rowa muno. Mundu etagwo DJ Joe ndakuona nginya Kigera chairman. Na mundu ungi etagwo Wangari mwari wa Kimata. Na mundu etagwo Professor Mark D mwena wa Zimmerman. Na mundu ungi wetagwo Sharon mtoto wa mama. Yes. Acio ni othe tugeithia. Mothe Regina negenire. Oh. Tariria Regina umwire akire. Regina. Na tutingigio mutwe ni rowa na tugio mutwe ni Regina. Can you deal with that? Joseph Israeli no igwo horo ucio. Regina vipi? Ni na mundu etagwo Jonato. Amea Jonato akoragwo mu India. Jonato ri. Akoragwo mu India. Tia mu India. Acajagia njuire na wiki. Na nĩ atwaraga andũ India. Icio nĩ kambuni iria nĩ twakena mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tũkwendete mũno makĩria na toguo wika arĩa othe megũtũnyitĩrĩire kũrĩa mwena wa Inoro FM. Shohi witũ tunakupenda sana Shohi. Shohi waitha Fethi. Amwe ni mũkũrino. Nĩ sawa. Shohi waitha Fethi. Itha Fethi nĩ twakũgeithio nawe. Mũriũ nĩ wotũnyitĩrĩire kũrĩa mĩtambo-inĩ na tunampenda sana. Na Joy Kanyambe njokerie timu ĩrĩa othe tuma nayo gũkũ. We tried our best by the way. We tried. Nĩ twageria na ndiramenya nĩ ũmũthĩ nĩ ndiramenya ngũtrend TikTok ngĩrumagwo ngĩragwo nĩ waragia mũno mũndũ ũyũ. Ngai ndĩmwĩre kuma na ciana cikwĩroragĩra no nginya tũngĩ na aciari no nginya tũngĩagitĩra. Nĩ tũramenya jeshi yothe ya maikorwo muma tuned nĩ twakĩmũhe kanini tu harĩa mũkwendaga no tũramenya aciari tu no makanege na Monday. Andũ arĩa othe megũkorwo magĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ tuma na timu twendete mũno makĩria. Timu ĩrĩa ĩgũtũnyitĩrĩire na mara ũguo ĩgatwĩra Joy wa Macharia nĩ ithuĩ nawe pambana na roho kwani iko nini na ukishindwa na yeye ni sawa tu. Na ndirakuona mũndũ etagwo Nelson Kamau kama kawaida graphics. Nelson tunakupenda sana mũndũ wetagwo no areke ngwire mũndũ tuma na timu ĩrĩa ya kamera Makamenje ni tuma na Jimo tuma na Jimmy a lady na tuma na Kadege Morastai ndikwenda kũmeta ũrĩa ngwĩrĩtwo ndĩmĩte tondũ nĩ ũru tagwo Jim Denzel. Jim Denzel Moras. Yes. Si maina roa ni kindu kimwe. Tuma na Wesley akoragwo wa sound. Niwe twikira tunyamu tutu. Muthi ni ndageria gutinda ngithikiriria Regina. Why Joy shikaroa pima yo why guy. Wesley usirimwa sound twakena muno Wesley, we love you so much Wesley. Muthi tuma na Moses mwenda wa kindu gitagwo Wesley ni ajira I love you too Wesley. Happy Father's Day Wesley. Mundu wetagwo Moses no gutunyithirie mwena wa studio ni we muma studio operator muthenya wa umuthi na tumana wa production assistant ucio kwaje umuthi abati afutwo akuonaga ro haria ratuhuka ni hakuhia we na kamera. Etagwo Nelly, we love you Nelly. Na tuma na mundu wetagwo Regina. Muthi gutinda ngirota na Regina. Regina niwe uma director na niwe kwa director wa Mugithi na toguo wika tuma na producer. No kamire tukinyite producer hena andu mekumutaithagiriria magateithagiriria mutumia witu twendete muno makiria metagwo aria mateithagiriria producer. Ndeguo gwetondera me baba mitambo-ini agithongo ne githia akamwira muthe karathi wambe ohumuke. Mundu gwitwo Jornato na mundu gwitwo Andy na Jornato. Acio nio mekunyitiriire mundu witagwo producer witu na ucio riwo kunyitiriirwo akenyitirira etagwo Alice. We love you. Happy Father's ni maheni
Awero Father's Day gũkũ atũikaragira ta kĩndũ kĩngĩ. Ona atumia arĩa othe maikaragira kĩkĩ ũguo. Abatie kwĩrwo Happy Fathers. Happy Father's Ona ari ciarĩrwo ha. Happy Father's Day. Ũtinda ũguo agĩtũra Joy kaithi. Happy Father's Day mũtumia. Na atumia arĩa othe tafadhali. I call you please. Nĩ ũkũmaga mũthuri waku. Saturday jibambe. No Monday tondũ nĩ holiday. Utigane na muthuri ucio. Otherwise we wish you all the best na nitukwendete muno makiria athuri aria othe mendete mugithi wa Inoro TV nitumwendete ona inywe Happy Father's Day in advance gakorwo muthenya wa Sunday no riu Sunday ri Kenya mbendete gaka Happy Father's Day ri tiwe korogo toilet day ate toilet day ini ai Happy Father's Day itwaranaga na toilet day kana wamenya cia Nairobi nĩ nyongerani bao Ariaga 10. Happy Father's Day, we love you. Ona muthenya wakwa. Oh, happy Father's Day. Happy Father's Day. Na Ngai akwende. Na kuongerera hinya wa kunduria. Na kuongerera hinya wa kungiririria. Kuu ndirauma. Ni mimi na wewe. Muthenya. Ni mimi na wewe. Mark George, happy Father's Day. Thank you very much. Timu yothe ya bandi. To happy Father's Day. No tonokire. Happy Father's Day. Kenikira. Timo, happy Father's Day. Amdio, happy Father's Day. Sio gemetere next year kwa makenda gwika. So he wa either faith. We love you. Happy Father's Day mwena oria wa Inoro timu yothe ya Inoro TV na Inoro FM nitumwendete mugora makiria mugie na happy Father's Day muthenya wa Sunday. Muthenya wa Friday no tugoka ringi tugoka na mundu ungi riu tuguhota guthima na gukinya kwambiriria thaa 4 na dakika 15 cia hwaini nginyagia turi noga jitagwo Joy wa Macharia muthenya wa Monday tucemani nawe thiini wa tabarira ya showa thaa 9 cia miaraho nginyagia thaa 1 cia hwaini turi na karwebo mukuri na nyambe ndimuhe warning. This is a warning ndigacoke gucemania nyi mukanjoria Ngai uko wi munini o no ni kamera Muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV nginya muthenya wa rucio thenya cia rucine tabarira iria wendete muno ya Mwigariko live tena Njugu na Wairimu naguo hwaine wa Sunday haria kirabu gitagwo 213 Lavington na DJ Nijo na DJ Pinye jitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? We are going on DJ tupatie mix na ile tu Facebook kwa no ndo tamerwe na family niko na mtu